gukorwo makinyitikana na mahitia ta maya nimegũkorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho wakiuga atĩ andũ aya nĩmekũhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbara ĩrĩa yambĩkĩtwo na makĩria bũrũri-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ njohi nganani nĩyakorwo ĩkĩhukio gũkũ bũrũri-inĩ nĩmakorwo makĩhũthĩka na makĩria rĩ kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe maratabania njama ĩno. Haya, tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ mũtumia wa mũnini wa president na ũrĩa ũĩkaine ta Pastor Dorcas nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuuga atĩ nĩ arĩkĩtie kũhingũra iceceni itiganĩte na iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ andũ arĩa monekanĩte gũkorwo mahutĩtio nĩ kumanagia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũtumia wa mũnini wa president nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ ĩno nĩ mbara ĩgũthiĩ na mbere na kũmatio ituri-inĩ itiganĩte, rĩrĩa akiuga atĩ muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa monekanĩte gũkorwo marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ na njĩra ya kũmakũra kumanagia mũtondo-inĩ ũyũ. Like other parts of the country, alcohol and drug and substance abuse has derailed my youth from becoming the best version of themselves. Our future fathers, our future leaders, our pastors, our missionaries and our ambassadors and future presidents are where you can see they are. They are the ones you can see sitting in front of me, looking like dejected human beings. But these are beautiful and handsome men. Ukiosha huyu wako hapa mbele huyu, unaona hata meno vile imekaa sawa. Nilisema nitawasafisha niwaweke masuti mpaka watu watawachoka. Most of the time, teenage pregnancy gets accompanied by HIV and AIDS infections and gender-based violence. Additionally, children marriages or other unions become inevitable. I urge we say no to the teenage pregnancies and also so that we may spare our young mothers and fathers so that they can grow mature, ndio muweze kwenda mkioa mnaoa wale wamekomaa. Mnasikia nini watoto wenu? Ndio tuwe na maboma mzuri, musiende huko machochoro na kuharibu watoto wangu. Mnasikia? Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 65 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a ũthuthuria na makĩria na nĩ thutha wa gũkorwo mahithũkĩtie mbegũ cia maigĩrĩra na makĩria iria ikoretwo ikĩenderio arĩmi akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Joseph Meru wa Kina ũrĩa nĩ kaunti komishona wa gĩcigo kĩu kĩa Mombasa marĩ ũgwata kana manyitanĩire na kamĩtĩ ya gũthũrima ũigĩrĩru wa mĩmera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ mekuongerera namba ya aruti a wĩra honge-inĩ ici na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ arĩmi matinakorwo makĩenderio mbegũ cia maigĩrĩra. We are working on rounding the clock to ensure that the farmers they are getting the right seeds and those who are selling fake seeds we are going for them. Recently, we are together with the team, security team in Nakuru, we are able to arrest one of the great suspects who comes from Nakuru, the area of Gikunjuro. And this person and about 60,000 Kenya empty seed packets for the maize, and also some empty bills for the seeds, some machines, even fake kefis, stickers for the scenes, and also some maize that were the scenes which are fake, which worth over 12 million, around 13 million Kenya shillings, and these were to find their way to the market.
So we are working with the other agencies to ensure that these kind of incidents do not happen. So this guy is already arrested and is in police custody. So far we have a number of people who have been fined, others are in prison because of this, and the fine this can attract up to $1 million or even 2 years imprisonment. We would also like to partner with you, the people, the media houses, to raise the awareness so that the farmers, especially when you are going to the planting season, then people know what has to be done, how to identify the correct things. Like in every packet of the seed, the seed package, it has the level of kefis where somebody can scratch. You scratch and then you can send the message to the 1393. That is a short code message. Then the message can tell you whether the seeds that you are getting out, that you are buying, they are correct seeds or not correct seeds. Haya, tuthi na mbere kihonia kia ngucanio cia miaka mingi ciĩgiĩ mburoti na makĩria kũrũmĩrĩra amemba kambuni ya kũgũra mĩgũnda ya Malewa Ranching arĩ mwena wa Kĩbĩbĩri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩirĩkĩtie kuonekana nĩ thutha wa atongoria a wathani wa matũra mwena ũcio kũgomana oro hamwe na atongoria a makanitha mũgwanja marĩa marĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni hamwe na atongoria a rĩu itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩetha kĩhonia gĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mũgũnda ũyũ wambirie na makĩria gwĩkĩrwo mũhaka mwaka wa 1998. Muthenya wa ũmũthĩ na marũa me haha magwĩta makanitha maya mothe me haha tũikarĩte thĩ nĩ atũmenye atĩrĩrĩ watũri wa mĩgũnda ĩno he handũ ũtathire wega, and that was between hĩndĩ ĩyo gatumia gũkũ 1998 2010 cikĩheanwo tondũ na kamahe ĩno tũrĩ kamahe trading center kũrĩ andũ mena taitũ no mationirio itoka nĩ surveyor. He nyũmba already ta rĩu harĩa mũndũ akĩte binafsi, he makanitha ma KAG, PCA, makanitha macio ndagweta makĩria ya mũgwanja maingĩ nĩ mahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ watũri wa survey ũrĩa wekirwo kuma kĩhumo. Haha ndĩna document ĩtagwo mutation ĩrĩa yũĩkaine thĩinĩ wa watho, the Land Registration Act kana mawatho ma gwatũra mĩgũnda, cap 300 is very clear. Section 18, 19, 20, 21, 22, 23 is very clear. Atĩ no land registrar wa Nyandarua nĩwe ũngĩhota rĩu gũka gũteithĩrĩria andũ aitũ tondũ biko na ndĩtwacirĩra hamwe na directors aitũ na wabici iria irabatarania gũtũteithĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda ĩno itũ ĩkoretwo na thĩna ya makanitha, na nĩtwakenera mũcemanio wa ũmũthĩ mũno nĩtũcoketie ngatho tondũ nĩtuona nĩ ũkũrehe umithio mũnene na maciaro maingĩ tondũ rĩu ihoru rĩrĩa rĩrarĩ na acirika aitũ na atungatĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ rĩathira tondũ nĩtwaiguithanĩria makanitha maitũ gũtirĩ ona ũmwe gũthario, no nĩtũkũrorerwo ndeto icio na nĩigũthiĩ na mbere wega. Tũgũkĩhoya thirikari na arĩa marahũthĩka matũhĩkahĩkĩre ndeto icio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Tũrarĩ na ihoru inene mũno nĩ gũkorwo kĩgongona gĩa kanitha wa Pefa nĩ kĩrenge, na kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria mũcemanio ũcio na ũrĩa ndona tũtigũtharia kĩgongona kĩu, no nĩtũkũrũmĩrĩra nginya tuone anja yakĩo. Ndakwĩra arĩa marathiĩ makahĩngĩcwo rekei tũgerere njĩra ĩmwe nĩgetha tuone kĩhonia gĩa kũhonia makanitha maitũ ona matũra maitũ. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua tũgwe nginya mũhuro wa kaunti ya Metumindigi magũrũ arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Arũgamĩrĩri a matinga ma macani kuma zoni mũgwanja nĩmaugĩte cigana na rĩu nĩ marenda atongoria arĩa marĩ itũra-inĩ rĩu na makĩria wathani-inĩ makorwo magĩtabanĩrio ithurano njerũ. Maya mokĩte rĩrĩ kuonekanĩte kũgĩa na ngucanio cia mahinda kwa mahinda makĩaria marĩ mwena wa Keno gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩmaũndĩkithĩtie atĩ rũhonge kana kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩkorwo ĩgĩtabania ithurano icio na njĩra ya waragania. Kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ wa T-Act cai nĩ ũkwamĩte thĩinĩ wa warehouse tondũ nĩ meheririe outlet ĩmwe yarĩ ya bata mũno ĩtagwo direct sales. Direct sales nĩ ĩteithagia mũrĩmi mũno tondũ nĩ one on one, nĩ buyer wĩ Rũraya either Tailors of Harrogate kana ona arĩa metagwo Marks and Spencer kana ona angĩ me Pakistan magetia direct tondũ nĩ moĩ quality ya factory ĩna nĩ njega. Unfortunately window ĩyo nĩ yahingirwo na yahingwo cai ũkomete Mombatha ũtekwendio
Tariu dollar irathi very strong against the Kenya shilling, irathi nginya 164. Kahinda kau cia ucio wothe kũrĩ na opportunity ya KTDA kuofa cia ucio through direct sales, dollars icio ciũke icoke icenjanio ni Central Bank, tũgĩe na maciringi maingĩ mũno ma Kenya. Nĩte mĩaka ĩtatũ, na mĩaka ĩtatũ nĩ mũico mabataire gũkorwo mahingĩte mabunjĩte bodi ĩyo nĩguo gwĩkwo ithurano fresh na irangĩrwo nĩ IEBC. IEBC nĩyo legitimate body ya ithurano, ti andũ mathurwo nĩ andũ kũu internally mathiĩ magathurane nĩguo mamahe mbeca na matuĩke nĩ gũkũgĩa na crisis nene mũno angĩkorwo matikwenda IEBC ithurithanie. Factories nĩcio responsible gũthurithania, marute mbeca cia gũthurithania, mbeca itarĩ nyingĩ cia print maratathi nĩguo farmers participate na elections ciao. Haya, thaburi ya mirongo kana thaburi ya mirongo kenda na ithathatũ igakiuga inirai mwathani andũ othe athĩ, inirai mwathani na mamũgoce. Thaa 10 kahĩtũkia ndagĩka 15 Pastor George Ngugi kana mũndũ kũĩkaine ta Pastor George Ngugi tũrakĩingĩra na kĩgoco macio na mangĩ maingĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona cihande wega thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ tindia thayũ mahinda mothe twacemania niĩ nawe na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka tindia thayũ.